Mũcemanio wa 27 wa kanjũ irehaga hamwe thirikari nene na thirikari cia kauntĩ kwarĩrĩria maũndũ makonainie na bajeti ũthaganĩirio wabici-inĩ ya mũnini wa President Thirikari ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno. Kanjũ ĩno ĩiguithanĩirie thirĩ wa thirikari cia kauntĩ wa mweri wa gatano hamwe na kĩgĩna kĩa mweri wa gatandatũ itũmĩrwo thirikari cia kauntĩ gũkinyĩria wa gatano kiumia gĩkĩ. Thirikari cia kauntĩ itanyĩtwo kwamũkĩra ciringi bilioni 30 rĩrĩ magavana mahoete mũtambo wa IFMIS ũrĩa wĩtĩkagĩria mbeca kũrutwo ũthiĩ na mbere na kũhingũrwo kwa ihinda nĩguo kauntĩ ihote gũtũmĩra mbeca iria ikũrekererio mwaka wa kĩgĩna ũtanathira. As has always been the case in previous years, for some period after the cut-off date of 30th of June to allow counties to expedite absorption on May disbursement. Oho kanjũ ĩno nĩ iguithanirie waki wa iganda cia kauntĩ iria irakũnyitanĩri-inĩ wa thirikari nene na thirikari cia matũra nĩ ũgũthiĩ na mbere rĩrĩ kauntĩ iria itarutĩte kĩgĩna nuthu nĩguo thirikari nene yongerere kĩgĩna kĩu kĩngĩ ciũrĩtio gwĩka ũguo. Na rĩrĩ magavana makoretwo magĩũkĩrĩra mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakango kũrũmĩrĩra ngarari cia ũheani wa basarĩ nĩ magavana. Kanjũ ĩno iguithanĩirie cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ weherio nĩguo maiguanĩre ũrĩa kauntĩ igũthiĩ na mbere kũheana basarĩ. I know countries which have had devolved systems for close to 200 years. Australia, for example, 185 years of devolution. Today, there is always tension, push and pull between the two houses of parliament when it comes to how much money remains in the center and how much goes to the counties. 185 years later. Mũnini wa president oigĩte thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa gũcambicũra ũtambũrũkia wa mahinya ĩndĩ muoroto wa thirikari nĩ gũthiĩ na mbere gwĩkĩra thirikari cia matũra hinya. Nobody has the capacity, even if they wanted, nobody has the capacity to roll back devolution. It is so strong. No one, no administration has the capacity to roll back even an inch of devolution. Ona gũtuĩka thirikari cia kauntĩ nĩ ikwamũkĩra kĩgĩna gũkinyĩria mũico-inĩ wa kiumia gĩkĩ, magavana makoretwo magĩtetia thirikari nene nĩ gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo kauntĩ nĩguo gũthingithia ũheani wa motungata matũra-inĩ. Mũnini wa President Thirikari athing'ĩrĩirie thirikari cia kauntĩ na thirikari nene itungatagĩra a Kenya na ũguo gũtirĩ bata wa ngũĩ na ngucanio gatagatĩ wa ikĩro ici igĩrĩ cia wathani. Ngiribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ wa Karen, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.